Riri mbura no ithiete na mbere na kura, arimi nao mathiete na mbere na kuhaririria migunda yao niguo kuhanda mimera ngurani nigetha gutigirira mbura no etanakia mimera yao ni gukorwo yamera. Thirikari na ikoretwo inyitithĩtie biũ mĩhang'o ya ũheani wa bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi aya, no ĩndĩ no gũkoretwo na mateta matiganĩte kuma kũrĩ arĩmi megiĩ ũgayania wa bataraitha ĩno, na kũrĩa mũmbunge mũtumia Faith Gitau orotete amwe a arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno makiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyorokio. Na kũrĩa ĩraheanĩrwo nĩ tũroria ĩheanwo na njĩra njega, kwage andu marathie kuingirira uhoro wa kuheana bataraitha iheanwo ni andu aria mahetwo authority ya kuheana bataraitha nigetha maundu minegene riri riroka ati bataraitha ndiraheanwo na njira njega, iheanwo tu ni andu aria mahetwo uigiririki. Tumepata mbolea, nataka kuhimiza wananchi wa hapa kwamba mbolea imekuja, iko kwa cereals. Wakipata message waende wachukue hiyo mbolea ndio watumie hii wakati wa mvua wapande chakula. Akiaria hindi ya kuheana irio matũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau, Gitau augĩte rĩu no mũhaka andũ magerie gwetha njĩra cia kũgetha maĩ ma mbura. Tukihandaga arĩa othe mena manyũmba to make sure ati twina itangi rĩa gũtaha maĩ, no mũhaka twĩke water harvesting tondũ mĩrimũ ĩrĩa yothe tũrona ĩgũkũ ĩrarehirwo nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩorĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũhanda irio igwĩtiria riũa niguo gutigirira mari na muthitho mwega wa irio miaka-ini iguka. Ona tukihandaga irio cia kuria tuhandire nginya ng'ombe citu irio cia guciheaga nigetha riria kwagia kiangazi tugakoragwo ni twihithiire irio cia ng'ombe ati riria kwina riũa ni tukuhota kwendia iria na iria riri ni rigutunyitirira. Gitau wongereire na kuria andu metikire kuhanda miti kwa uingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura nene niguo kwagĩrithia rĩera hamwe na kugucĩrĩria mbura makiria. Ndagĩka ĩno ona tukihandaga irio ni tuhande miti ni tondu miti ĩno niyo ĩgũtũteithĩrĩria rũciũ rwitũ kũngĩkara twĩna miti mĩingĩ nĩ ĩrĩtũgucagĩria mbura kuma na igũrũ. Mwĩhoko wa aikari aya nĩ atĩ irio ici nĩ cia mũico iria makorwo makĩheo kuma kũrĩ thirikari na rĩu marikĩte mũgũnda nĩgetha makorwo makĩhanda irio ciao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.